President William Ruto, Minister munene Musalia Mudavadi, hamwe na atongoria angĩ kĩhĩri athure na thirikari manyitanĩire mahoya-inĩ ma ndini ciothe ma gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa monanio kĩa Ukunda kaunti-inĩ ya Kwale. Igongona-inĩ rĩrĩ ndeto ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano nĩ itambũrũkĩtio. President akiuga thutha wa gũcemania na Odinga nĩmetĩkanĩirie atĩ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ ma thogora wa mũtũrĩre mangĩkĩrwo mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrarĩrwo. And I have seen my colleagues asking in this discussion that we have agreed, where is the cost of living? And I want to tell them, we are already implementing the programs that will deal with the cost of living. I don't know why you cannot see. Hali ya gharama ya maisha itashuka. Na kwa sababu anajua hilo litafanyika, hampatii nafasi atekeleze ruwaza yake. Akiuga nĩ wĩra wake kũhe Kenya othe ũgitĩri. President ningĩ no ongereire atĩ nĩ maiguanĩire kũnina ũhoro wa atongoria gũcangĩra harĩ maũndũ ma kũrehe thogothogo bũrũri-inĩ. Sisi ni nchi ambayo inasimamia katiba na sheria. Tunaweza kushindana kwa mambo yote, lakini kiongozi wa sasa, kiongozi aliyestaafu, kiongozi mwenye atakuja, haitaendelea ya kwamba ati kuna kiongozi present, past or future mwenye atapanga vita. Makenyita President Baru harĩ gũkũmithia ngũ iria ikoretwo bũrũri-inĩ. Atongoria angĩ ta Minister munene Musalia Mudavadi maugĩte bũrũri ndũrĩ gĩthagathago-inĩ ta ũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩgeria kuonia thĩ yothe. Kenya is not facing an international crisis. You cannot compare what is happening in Sudan to what is in Kenya. Sudan has got a crisis. Kule West Africa, there is a crisis. Kenya does not have a crisis. We have a president. Atongoria aya ningĩ makĩra President ona agĩthiaga mĩario-inĩ ndagate kĩoneki gĩa thirikari yake na kuga nĩ wega kwarĩrwo maũndũ marĩa mangĩrehe ũguni kũrĩ Kenya na bũrũri wothe. Wamesalimu amri, na hiyo amri wangesalimu day one, because elections hata kwa Biblia wanasema kura ndio inaamua mabishano, na kura iliamua. Sasa you pay attention to the interests and needs of Kenyans. Wale ambao wanapiga kelele hawajajua njaa ni nini. Wale ambao wanajua njaa ni nini wanataka amani iendelee ili utalii wetu hapa Kwale ama Pwani uendelee. Tupee rais nafasi yake afanye kazi yake, ukiendelea wengine waendelee na hiyo mazungumzo. Lakini kwa mara ya kwanza me am really eagerly waiting to see the secret. Because for the first time watakuletea hiyo kitabu yao sasa, wakuelezea rais shukisha gharama namna hii. Rais finance bill ugetengeneza namna hii. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, President Ruto ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũrurumũra rũhonge rwa ũtonga wa maĩ-inĩ, akiuga mũbango wa thirikari yake nĩ kuongerera mbeca iria ĩrahe rũhonge rũrũ kuma ciringi bilioni 15 nginyagia bilioni 100 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩroka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.